Thengio muno githina mbere na kwirorera Inooro TV ne twariki horo wa magatheti twina Njoroge wa Githiji magatheti magiru ni muthenya wa rucio jitekeria ru twigire thini wa maundu megi uteti na no tukeria ona megi urimi na gikeno kinene muno rucine rwega mwiroreri haria hothe uri thini wa Jamhuri ona ya Jamhuri ngigukaribisha thini wa tafarire no ya Inooro rucine itena ria keri ria dereti twina mwashimi wa Kamau wa Murango senator wa guthurwo ni andu a county ya Kirinyaga ni imwe ya county iria cikoragwo guku Kirimaine kana guku Mount Kenya. Hinde jerega Kirinyaga ndathiete uhiki kana kiririkano kia miaka 50 ya muthuri ogwetwa Michael Githae. Twari haria Farisho aikongera miaka 50 kihiko-ini getheka muno Mr. Michael Githae twarire tukiremo kwambata karima ke hau thoma-ini gwa Githae twahuma ita muno tukiambata hau ne kuhuna iruga ria ithaka ndia yari nene. Kirinyaga ni guthaka muno by the way mwiroreri kundu rwathi Kirinyaga ni kundu guthaka muno ni green na riera. Kirinyaga ni the best. Riu tukire na uria umarugamirire thini wa bunge ya Senate Mheshimiwa Kamau wa Murango na andu othe a Kirinyaga makoma ri arimi. Mheshimiwa Kamau wa Murango senator wa county ya Kirinyaga ndugu yangu ni kwega viungana horo wa rucine kwega muno karibu sana. Asante sana. Maundu mau ndego ma Kirinyaga ni mama in fact ona ndonarikia Kirinyaga kwiragwo ni ukoraga taribu ngithimoraga ni ukoraga kuoneire ma wathi Kirinyaga ugakora go frat bio gutwikaga ngai yake thondeka Kirinyaga tiritaga Muranga nikyo kuirema ikinda guko frat bio kugo Kirinyaga ni kwega ni bururi mwega turi arathime cobageria ngai ngatho Kirinyaga ni green ndari kuo by the way ndari hau Farisho na ni uhoro waganiria muno gikeno kiari kinene andu ingi muno mokite andu a Kirinyaga na ndonire Kirinyaga ona nyiro muthi ugo muhana ta mukugia kamwene he kaundu mwendanaga we ni twendanaga muthuri ucio ni murata wakwa muno ni muthuri mwendia andu muno na ni muthuri atutaraga bingo ni ndari zambio na ni dengiari ku na no mutana uguga ni ma na ni urakemenya riu Kirinyaga wenda mucere ugigira mwea wenda mbembe irokundu ikuraga wenda ngwase ikuraga na baraka ngwase kibingo gutikindu kwagaga gutakiri indo cio thikiri arathime indo icio tungibota gucienyita wega niturathimite muno ginya mutu imitu arando ara marathia mituko ugando itu ara ma university na makabe andu mawira go itu ni ingi uti na no marathi na mbere kogu ni nginya wigithia Kirinyaga ni kwega ni undu uboro wa mbere indo mutumikire we indo iri tumikaga thiini wa kirima tukoro gatagati-ini tutikunene muno na Nairobi na ni turi andu aruti wira muno otandu aciange makirima aruti na mekio gimaroro ogu hindi ndari kuo ri ni urona andu acio mena riri ti ahuri ku muno no tatwire atiriri Mheshimiwa tondu we ni wa mutongori wa andu aya andu a Kirinyaga ni kimathuire Kirinyaga thuire ki undu wa mbere Kirinyaga ndari ubinga na ndakamagona magandu aya no korwo no wende gwikani na andu ma Kirinyaga ni umere ugoro wa more utarie na ni mathomaga membase-ini ni moirire urenda riona cinde maciage China ni mamenyaga ni mathuire mundu umeraga undu matageka kabomere ndugeka na Kirinyaga akoragwo very expressive ndengiuga no ngibuga ri ya kithungu ndakoragwo na rucio akorwo ni akwenda waigua kama utu akwera ni tukwendete na ngo ni tukwendete tukathie confirm kungi tungigakumena tugakwira riarite tukwire tutigukwenda ringi turikanitie nawe kuoguo ria wakora andu ma Kirinyaga na ria wona na magwamukira ndukathi kwetha kundu kungi andu anyiri ni makoragwo makiraga no wicirie wone makirite ona ukimera wicirie mutiba mwe na ringi mumba muno no Kirinyaga kiria wona kiu ni kioguraga neguo ucio no ndonyonete na nima mundu wa Kirinyaga angikwenda ndangikurekia gasa ndangikurekia na ni ari rugama nawe ona gutariete kana gutariate na nikio wonaga ona ngirora nginya Kirinyaga either ona atumia ma Kirinyaga no wani turutaga atumia nginya atongoriega ungirora ona thirikari ciothe ciana korokuo muno ta mwena wa security ungirora kuma bingo ya Moi ndite kumugweta maritwa nginya bingo eno Uhuru arumire nuonaga ndagaga mundu uri akoragwo igite bau ministry kwa ja interior aracio makoro ma Kirinyaga Kirinyaga uma thirikari-ini nduri muona akiurura
unjirira mothe maritaire kana uri wa muigwa kana muone kundu aranegena kana green meinuka magekirira na makadutira mawira ma good riu ri kwanyu muri arimi da nenyona kwina avocado kwina machani kwina kahua kwina mucere kwi bebe kirinyaga ni kurima igana kwa igana arimi aya urona ati urimi wao wina umithio kama ure kanjuge bara tukinyite murimi tondo nini ndikirimaga ndangiukira umuthi uya kuuga ni arete urimi wake na rira ndari mukamitwa ngirikete ndageragia ukinyithia maundu acio muno na undu wa mbere ndumbura kama maundu ndirona membere niketha kugitira murimi tari nwirika kuona uria macani merika kuma na we macani akoroko ko urimi ukoragwo mumu no macani macani ndoteragia gutua ni undu ratuire na kamururi ungibitia usereo ni gutua macani utue mabituki uthie na senetari ukikiria buying center ni kumateo mateaga riu uguo marumire manyibete na mbeca icio na ngigua atongoria mo macani maria urumo no ngigua mo kondo kumdigu makiaria na mingi makiuga makero arimi ni maraka ni mamunza macani omwe kwa Kirinyaga akiuga ni mathie mamunye akiuga ni mathie mamunye agicoka akiuga aikorwo mbeyira gwiro na ciringi 3 ni ndui nona kindu kire wonaga ringi ni njiraga mundu ibube-ini ria gitonga ri ni bonaga muthini athiete na kona kindu kina bata ciringi ici 3 itonga ici athuriro cia macani rona inini ri ibata muno be murimi na mundu uria arari ugu mundu gwitongana na ri aboniria macani ni acio ndekana bebera aburo mburikine maru no ucio urigwa kiaria ndeto icio ate anyikinyararite murimi pio kuthine mare miro ne gukirita wara mundu cio basically ne gukirita akirita from one place to another na mundu yathurito ne ketha murimi akorwa ke benefit macani acio so ukiguo Pakistan ura mendi kura mendi yo amane morire ukiguo kuna macani maturite makomete mundu gugwitwo Mombasa na agency re thuriiro beto igiririki ucio wa macani ri yabirwo igiririki ya kwendagia macani koguo murimi wa macani akarutira bonus itenjaga arimi ni kunegana maranegana ucio ni undu wa mbere na magituikite tugite ni turi mateia tubanta thikari undu wa keri mundu wa makondobia niki yakuonake mundu wa makondobia ri undu ni gundi tari ndanyitwo na no nyende kwiro tondo na ndikigoragwo ndirona muri ni ngoragwo na itino sigana undu na ndikiendagia i makuri muci ari ni makuri ni maci nginya ma export ni monganagio ni nyendege HCCDA kuria moya na rangi maguraga no nyende kuria atiri riria thirikari wera murimi wa ikondobia tondo Kamau wakang'ethe ikondobia mundu uria uguraga ni ketha kendie tekeri muno nginya korwe na market tari we ungingira biashara ni ikondobia ri no thio gore teri kuru ni ketha ricoke rithire gateona ni bio watumira acha digete riu ura thirikari ikaga na ni nguga ri ikagogo makaruta matho taya watho ikondobia warutwa ati mate kwamberia gutu ibinda tariri magacoka makuga growers aria mena migunda minene mai korona makondobia mao makuru acio no metekerio kwendia andu aya turari mana makondobia Kenya migunda yao Kenya maori gutebinde meitagiririo thubu kana magekiro sukari matuike makuraga mbere makuragira ku no ino ya muthini mikondobia tha tuikaga gukura ikoragwo njama ya kumonoprice kana gutio mundu umwe no ararugamirira makondobia riu ona arekereria endi ari we wikire agacoka riu akorora akiunganagia makondobia ma muthini na bei njoru tondu guti competition koguo murimi wa makondobia akoriro bau no arikana makenegana ni undu wa magoti mendaga gwikirwo riu no makondobia magakinya bau ngandamia Kamau twari nayo gutukitanderia ndeto icio muno ni ciekerirwo watho ni wariukirio watho ritengendi na makoro Zimbabwe ikona 60-40 Australia ikona kendo 40-60 ratio koguo kuna ngandamira ati ko bururi ni irire ndio nja Kenya ciabingiro bio no kuna kambuni umuthi imwe ipinzent ire ciabingiro tugoro na makondobia tukibingiro ngandamia tano nyambiri gukura mwana wa Meru ningura ngona ngondomia na ngandamia ka 50 ciakona cio nyambiri gukura ndagika no ngandamia na wathi uramberia kwiro 70 thite gucoka kuria twari tondu ni mabingire thoko ya Inshell niketha Musa ine ngatwo niketha katero ibo ya kugura ngandamia etigwo itucoke kuria tuguragira 30 ndarikia na ngandamia uka Mucere Kamau Mucere uri maguna tukabe fertilizer mega tuika ni uri iguru ndagika no ni uronire 250 metric tons cia kinya gico-ini cia Mucere no Mucere uri urakurio Mwea Rwakunja Ahero urothi toi-ini rira Mucere uyu woka ri
kuria uma mabururi acio makoragwo mabetwo mbeca ni thirikari ciao subsidy na niketha mabote kwendia guku kuna mucere wa komesa wingiraga guku kuna mucere East African Community wingiraga guku kama uarora maundu acio mothe murimi wa mucere uyu urimite na maguta akirime ni karagita na maguta mena igoti de subsidy uria ubetwo subsidy ni thirikari akarima maguta matena igoti kuna kindu kiretwo wako ni ndawa iria aratumira guku ina igoti uria ndari igoti agacoka akabeo kamweke endie mucere guku ni undu witonga so wakora mucere ucio wendio ni mundu umwe aba Nairobi we ni wathondeka mbia tari umagerio ni kuthondeka ciringi igiri na thumu ni obe kilo icio ciothe bilioni ya mathondeka milioni magana anana ma almost 80 ati KNTC ambirie kurima mathire nayo uguo murimi ni we uratuika ndena bata mathire ma KNTC ni mwena bata makiria uba korbe na thina ongi ni kurira turarira Kamau abetiga hanini mwashimi wa Kamau wa Murango urenda gutwira makombe kuria moya maiyure mucere kuna mucere no wari kana bingo ngiuga thirikania yo ni kugura nginya umuthi ungithire uthie gwa society korona mucere no ria mukuwa korona utiri waribwo na waribwo ndaikire waribwo arimi mararibwo maceri mwaka ndukariganiro Kamau nirio mwaka wa mbere mucere uraribiro ubipakube ubitokiti mweri wa kanana arimi mari bago mweri wa gatano no menye ngirikia Kamau riria maribo gune kuga atiriri riria makinyi ibinda ria kubanda ri matare na mbia cia kubanda haya good no gero matare na mbia cia kuhanda no ndirakirwo ati kwina mucere no ti muiganu muhece yani mucere wa turi ya Kenya ni muingi muno ukira uria tugethaga ni uboro wa mucere atore ya Kenya koragwo mwingi makiri ora tugethaga no kuno ndingenda kuga Kamau ai korwo mucere ora turiaga kwa mwingi wagiriyo ni kugurwo riria wa Kenya wathira kana riria woneka to kuthira kana wagiriyo ni kugurwo riria makumbi ma arimi ma Kenya marona mucere na ni thirikari agiriyo ni kuoya undu wa mbere ri nu woyaga ndata wa mucere uri magoni arimi ni ketho thirikari mamenya ni muthiru na korwo ni uko muthiru Kamau akang'etheri kithe ndurakire moya na ni ubitukagira ku tondu ni utwendete ni wonaga ukendia mucere atumia ku ni wonaga uyurite na makunia ona ni ukwenda kubiko kithe nduguonaga umaga kuthe ni wakethirire basically wagino ukorwo uguritwo kathira atumia acio makorwo na muri ura import ni guru marendia moya no aiko ni uramona una makunia ku ni kuga mucere oro ku tondu supply chain utire benanagia nyoni tuteriragiro Kamau arume tari ungithie kura mwenda ekeno mararia na sign tando matareigwa mothe ni mori mundu aboyo ka kunginya kuma ku ukaboyo ka kinya mugambo aku gatuika sapurano mundu murume ukuma kuona ndkwari ndungiaria makinga nyoni na nyoni isiri ndege twabeiro ni fao ikoragwo haba yagiro ni guketo ingatire nyoni na kama nyoni ici cieta ukwerea ni njoru kanyoni kau tondo karaga kendo 0.5 grams cia mucere tondo ciuka in millions utuika ingigwera mucere uguo te kurirwo muthenya umwe ni isianangaga iriaga imeragia mbegu tani 15 skimu-ini ya moya 15 tons 15,000 kilos per day ndugu niguhira ora murimi araruta kondo kuriko na thirikari iroku reke nyume mucere ni tondu ona barabara tonje kana maundu meingi mena kaikire nyaga na kuo kabwai turokite wega muno Kamau kuna ciroroka gutuo muthenya utekunene wandu wa DSS direct settlement system yatuikaga ibuthire matume mbia na thimu kuri arimi ugu kwari moke mathengi cooperative unions union iriko bithagia murimi fertilizer cieherero union iribaga arimi fees ithenge no ni undu kuri andu merongareirie guku Kenya eno maroraga transaction mbia cigana cia thimu meka mathu makiona mari magike ndu bilioni 3 mundu angetumiro riu kama watwara kilo cia ku 10 ri bandu ba o aggregate ukabe ombia igasa ku mundu ngekana koi ugatumira rubiero waku uthio kare rwitigisagi mbeca ithake guteithia ukagure madivani na murimi uyu ri no tukimenyaga twagirwo no goro tugika aggregation ni ketha na cooperative visite ferete cooperative visite thira kabwa ugicoka ukigirira andu metagwo ati direct sales facilitators icio ni agent wathori kama uri ni the chairman wa mediation committee ya wathora wakwa kabwa niguo rathi na mbere ugitengero ngiona gazeti ngosi ni ekiro ni afa kirega tumire mekire ri direct export direct sales facilitator ri ono ngikendia kabwa direct no ukari bakatero no gutari undu ekite ona toro igugwa andu makenegana ni matina giombia ni company te kugweta mena muthurie na kirikwa na miaka 70
mena miaka mingi muno ikarite kure Switzerland akinyuaga giko no ni aturibagia tembia ati ararora mititu ati kabwa gate karimo mititu-ini nikarite oko obisi ira ibakubi igana no twendia kabwa international ni tutinagio mbia tunengere nyamunya keru cio ndu uga kama gwatiriri no njirie maundu mingi rora nyanya ile ciumaga ngothi na kuria Karaba kama umuthi unyanya nuonaga uria kiriti uria iyoragio ni ile citanga kungithi thoko ya makuta no umuthi no wone na county government taru ya Kirinyaga kuria ndari MCA ni twambe tugenye kugetha mugunda wakwa kiganda Kenya ya kuthondeka tomato paste gitiri ya kwa rimino marathinika mesiri matikorona nginya cooperative societies no rimi ne devolved ni kama undengi uri magyo ni kuthondeka cooperative societies makabota ku export direct nundu license no mone makendekarie mwe kwemwe kogwa wanangi kana murimi kuthinika kuria arathinika muthenya wo muthiri ona ndari athinika oguo ni kwa police center nego thegio mushimu wa senator kama wa murango wa gweta maundu manana mothe ni ndamandika haha na sukari ona kama undi ngerekia njuge na sukari twetereire ona kuga thina uyu twakirima kuru gweta Sudan ri ni maramberia kwirigita sukari na ndironde cost ya sukari wa uria marenda kurima Sudan ugukorwo ugitumira kindu pa tan ni kindu 10,000 wa gwitukinyagia bakubi 30,000 na andu aya kuna komesa kuna yesi kuna organization yitwa musere wingirage bururi-ini muthenya uri ukingira ona kugura musukari na kuri bandu mebao neguo haya riu mathina maya mothe muhecu atariria magumire andu itu kuria kwanyu ri maundu maya marabatara utongoria uriku kana utongoria hana atia kana nyu muri ta atongoria ri mukorwo mugika atia nigetha guteithiriria murimi uyu urahinyiririka wa macani wa avocado wa macadamia wa mucere wa kahua wa nyanya wa mishiri no yo ginyoraga barabara cia kumiria indo ciake ni twakimuthurire twathurire MCA tugithura abunge tugithura mundu uyu ugwetwa atia tugithura senator na tugithura governor undu wa mbere ngwamba kuga atiriri urimi weriro ni devolved no thirikari nene honaga na minister urimi na department cia urimi ibuthagira mbia nyingi muno mbeca icio kiwatho cia ni gutwaro thiini wa county ni ketha governor amenyage akue murigo ucio guothe umugima ubuthi uyu ati kuri na urutondo public servants no tumagwete na maritwa ni tugoragwo na governor na tugoragwo na minister wa urimi mutaika gwe no umete kura gwitu kirima riu ndungijira kama uona ona tukinegenaga ri turona kangap okay na tuna minister umete kura kirima mathina atuna momothe ni rira ndonete amburire thimu ni bingo na ndari chairman wa agriculture ndimwirite ni ngumwita tondu matikenda guka muthenyo ucio ni amburite thimu nyingi muno no riu tungimwitha tumubũrire tumwire mathina rime kuno urange matatu ari ndoneka ndangitwera thimu na tikundari ugo na uru ndari undu ndingi verify warora ko ni PS wa PS uria wake nake ri ona monitor mathire toro ona nikaba uria ari kweta kuri nturi ni twamwona onaga ungiririkana no wamuonaga ona kithirwa kidogo nagire gutatua maundu morimi na nikio ndaruga kama u mundu muremende kurithia ngoko ndaka ukabe ng'ombe arithie wakorwo ni minister wa urimi either ni county kana national kubea mundu urimaga tari wa ikorwo umuthi kama ungitwaro tuike niwe urarugamira ICT Kenya ni ukumenya kana uboro wa broadcasting kana ni uboro wa communication ni ukumenya ni ndui broadcasting yagerirwo ni kurorwa atia mathina mao ni iriku no ungicokorete bau broadcasting urete uthio urete mundu wa mutumi wa ndarama umuturete umutu ate no broadcaster ri gutebinde communication gutebinde kurithie na mbere maundu mari agira na ngiuga ri ucio ni undu wa mbere secondly no njuge thirikari yagene korwo serious taru masani ri kama umathukagio undu wa mbere thukagia masani ri ni magoti aria masani mari bagio mirongo 42 koguo thirikari ingenda ri no inyibie magoti aya na murimi wa masani ambirie gutigiro kanyamu koguo maundu amwe ni policies packaging bags teici koragwo ina goro ni ikoragwo ikigia arimi ireto bio ikorwo itena cost ni kethona aria marenda kuigithia na gupaki majani ri moke mapakiro Kenya tutige kwendagia majani na muturiro tumendagia na ngunia igana uguo te muturiro ukathio kapakiro kundu kungi maundu ni ketha mabote kurutira mabote gukorwo maki value and go thirikari cia county ona cio ni muiga tubeteria muno wakorwo ni uboroko ni urimi tari wakorwo kindu gitagwo floka na climate smart agriculture
mbesi icio cio kataru cia Furoka nyonaga takirinyaga maguragiro matangi na turai mariririe twakwariria ati mai mbura yura na manyamo aya metagwo skips aya andu matia gwikia takataka mbesi cia gukorwo ikithondeka climate smart agriculture Furoka wathia baba vinya de tirona ekirite uria ekite conservation ya mai kuria tuthima tukabandiro mitu wega tugakwega mai mate kome andu makaga mai makunyu no kuona kundu kungi ni dustbin magote takataka na ongerera dustbin acio ri ona ndungi thiku ici ona matetagwo irio thiku ici kama mureke ngwire iona na kura wiguga kiro ya muri ire muthenya ire ime muthenya umuthi ona Kenya ungienda kura no kurenda korwo na mbia gutikindu kia buri umuthi skips icio ona icio cikira gwate iteo takataka na ngaita takataka ndungi kora funda item ku tondo andu mabutire nginya marigo marare makare nginya makoro no mbeci icio cio kari ithiaga ikatumira uru ikaguteithia murimi rastiri thoko ni koreto igiako na ni ucionete igiako thoko ona kwanyure na tutauni ugo gakora ni turekiro tukamba no tathio kingira thoko icio tondo mundu rako agirio ni gukorwo agiuka thoko icio ni kindu gitagwo plan taru itu economic block itagwo ya Mount Kenya ko iria taru ona takirinja ganjuga gate taru mwana ukoragio mucere gukundu ukoragio kia ngwase gukuka kurio ngwase kuna kundu kurakũrio kabwana nginya ni gwiciria no ni marapaka ta mutira kuna kundu kurakora gugikurio indo ngurani ona nyanya ukoraga atiriri taru thoko ya nyanya ri bare akitwo ri itira target mundu uri magamacani no ni endaga nyanya nona ukumikora makutano no mundu uri magamacani ri eka ngeita ekimunye koguo tukora planning njega tondu thoko ici ri taru ino ya nyanya ri ni agiriro pie kareto kana mara consume locally ni kethona mamare nyanya iriku no riu matigo guku ugakora gona nyanya matengia fondi kugura kana mari umbaga mathi town makagura ringi ona akoro ni meguciigura ni undu matengesie kinyeria thoko ici ni ciagiriro gukoro ina microeconomics ati uri origura ni ndu warigura ndungiaka thoko vandu okimenyaga nginya gutia aguri mangigura kindu kuo aguri ara maroka taru ukagura ugathii ukathoka thoko kuri andu ugakoraga mwendia wa mboco no mwendia wa mboco uyu murimi wa mboco no aguriro mboco yake ni murimi wa mboco ni ukamenya gutiri undu tocio ri gwibanika no itingiakagwo no kethikeni andu na bau bangigerekereria urikerekia nigetha tuthie bureki ni kukorwo arimi makiurio uria marenda na maundu mao mathondeko taru juga taru Mount Kenya koroni ni de korode Mount Kenya economic block ri ndengiuga tunyitanire tubana ta economic block tuandike mundu uri twendagiria kabwa wakorwo ni muthungu ekumuri ma Europe ri turi kwandika na contract wira waku turi kuri bakuringana kabwa gara kagoro gwitu ni athungu na mbei njega wira waku ni nyuma kwandika kogwe kwendia kabwa ka kirima kothe Kiambu nako niketha tuthengiri overrun ya kureta kabwa tutoe mbei ni kuri riri ni makona gikundi mweshimiwa gitagwo Sereb Central Region Economic Block na ndikano gituire ndakiguaga hindi ya Francis Kimemia ri governor wa Nyandarua nigo ndaiguaga Sereb Central Region Economic Block mathondekaga kweganithia guti undu gikaga ona ngikiurio uri wakigua ringi no gwikira tu monde ki andu membise nduyona rwage rukoragwo mbise mwicu-ini rukaburo ndumu na njuki koragwo mbise mwicu-ini gakatho ni kureta uke koguo andu makorwo membise kama u no gutena umithio menaguo aya thengio mwashimane twacira muno maundu mau moremi tutigucoka riu hau riu twacokereria tukurwa maundu megie uteti na gukwanjia na cia maandamano marari kwanyu Kirinyaga muthenya wa ira atumia ni moimororoka arume ona anake na iretu makinegena ni tondu wa meri okuratwika iraikeirio governor wa Kirinyaga ni Waiguru ni mutongoria wa kiama kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ningoda kuigwa Senator Murango okuga ati horo igi maandamano macio ma muthenya wa ira odumwe na urumwe wa ateti muroreri ndugathi haraihu guku ni Inoro TV tafarire no ni Inoro rucine jetagwo Kamau wa Kang'ethe na studio tuna Mheshimiwa Kamau wa Murango Senator wa guthurwa rucine rwa tene ni andu twindogo muno a county ya Kirinyaga.
ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuebomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ili kupata badala ujiumbe kama skiza tune yako, bonyeza star 812 star 790 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Are you coming to the tree? Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. We onere muturire wa Bildad Kagia, omwa ohoa Kapenguria, ugithako kuria Kenya National Theatre, kuma tariki 11 okinya tariki 19 mweri wa 10. We gwatire tigiti yaku kuria gwa View Tickets. Kagia, Kenya iria ingyakorirwo. Ukireherwo ni Royal Media Services Citizen Digital. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kwegwatira rwimbo ruru uingire thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 447 hash na ndukariganirwo. Inoro ni mucii wa aini othe. God bless you. Good, nĩ wega nĩ twacoka ithainĩ rĩrĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tũgĩtiri handereti na Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, seneta wa gũthurwo kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, na nĩ agĩtwarĩtwo thĩinĩ wa kamĩtĩ
ya Girigasha thini wa bunge ya Senate no wale mutongoria wa kamite yo ni mweheririo i rudo kona kamite twatamburukirio tandubia kou twarutirwo ithuothe kwanja mundu wothe ari nyutu methu mundu agwitwo Karungo andu makemenya ni by the way ni ithu twarutirwo kamite-ini icio na tugigitikira na tugigitikira neguo tondu bado mundu akirwo seneta kuria thuriro rikuria kwanyu mheshimiwa wa Murangori ira gutirakire na maandamano mago komithia miario iratuika ndire ndiramiona miario ni ndenda ndumirwo miario iratuikira ririo ni mutongoria wa kiama kia DCP mheshimiwa Rigathi wa Gachagua iguru rigia tongoria atumia we uri ta seneta kundu gukoronira maandamano macio atia Kenya mbe njuge ndari kuo muthenya ucio mucemania gwatuikire mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni uga augire atia hihi na augire atiriri kuri andu aria maratwendia marato sariti no mwe ne ani mumbi wa iguru na utekondo aririe makeria oguo na ndaugire ati ni undu ni mutumia kirega atumire miarire ariro mbuto ariku twabangeiro runyenje ngari ya kitoka mukunjia boriru ici cikithira kubangitwo ni mutongoria mutumia thini wa runyenje kwoguo ri mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kiuga atiriri mutumia uria ukathio bange maundu tacio ku andu kuburo na mathiga kutuma guns agatiritwo tondu gutengurani ya mutumia mwaganu na muthuri agatiritwo ta mundu murume gitoi kia mundu murume no anyita tondu gitoi ni gitoi ona muthuri ukaga atiriri kuku ni kuku jogoni jina ungebangira utuike ni ukongo nari utuike ni ukombora kama uwa kangithona na mutumia gutengundi guteruo rwa mutumia kana ruo rwa mundu murume ugu ni gugire kuku ni kuku jogoni jina kwoguo aikorwo akimera aikoni tukwenda tumutiri soft riri oni nyutigai kubanga guns cio kiibure ngaria tondu ngirora recipient uria koretwo akibure ngari muno ku ni Rigathi wa Gachagua tondu akonginya security na ndana korwo mecemanie riu reke ngwire no uganda gutusaritire maandamano gutina maandamano marari Kirinyaga ungirora mundu uratongeretie maandamano acio ni mundu etagwa Nzedi wa kuria Mwea wa Waiguru ungirora mituwerereka kwa bau ni atumia maratumika uru atumia meitu na Waiguru akenda gutusambithia tondu we no wakora kwa gicire niwe mutumia na ndoguo ni undu wa riri korwo acironaga mera mine magigaragara ni urakionire mwaranyira na Waiguru kou kana mundu maciaranirwo no tondu atumia aria magite thina aria magite kubeo mbia ni county merutire wira aria matuitwo athini ni ketha moyagwo riria marendeka nimo marendeka ni ketha mathinike tondu mangiaka ni magare makueka acio no marathiro ni ketha moke maandamane undu wa keri ni uri wona maandamano mena public address nginya mena DJ haya ati ni gigi Waiguru ati ni maandamano na ningiona maandamano ri kama uona mundu agika maandamano ri no egageciria banini ndiruga gona koroni ni ukorwo ndi mutare ri angirethete at least atumia mena itambaya atumia mekoneka za meciria ungirora Embu aria maratumitwo meke maandamano ni gavana wa kou matirako magabara ungithikeria miario yao irari miario methime no nake tondu Ngai yugaga ni akaruta wira ni iria nditu asonorithiria njogiri marabanga maandamano na reke ngwire no riri utananjira mheshimiwa niki gatuma uge angirethire aya ndo ni agwethwo kana ni akweyumeria ni andu makwethwo ti andu mararakarire maroimera atirire kama ndareke ngwire mundu no ume moya tone ndikimoi mutumia no ume moya okuria okiakandamanire abakutusi baura mine na mange marumite kire ndikimoi ndo ndi mugeni ekaga ogu ekakurubu akuaga na mbathi cia cukuru na tembitho kuria arathie tondu riri ndungira gavana ni mumbi wa iguru uma nyumba tariwo mwire tuthimu na tweka mucemani batana ndo makomuborera rubi amakuaga nginya mathiko-ini na ndogo gundi mbere ya Ngai tondu ndi moi tondu ni kunoga kuria andu manogete makirinyaga guti mundu akumuborera thimu koguo athia na gatimu gake na akabangeite na nikionire mucemani wa Njuko wa Usalama kuria kwari mukomeni tondu masibu matemuborera rubi umire temuthiru koguo ri riri Rigathi arugire nani arenda kugikena ni one kiaro kuo ri arabanga andu acio na kirari gicono kugenene muno kama ni undu wa Kirinyaga ni undu wa korwo atumia mitu magitumirwo urugo marakorirwo magitumirwo na matiratumirwo uguo ni kwenda na njoka ndikinjuge atiriri ndirarugama no uguo Rigathi wa Gachagua arugire na ninjugaga ona mwanange kunja ngudi akonota mundu mugima tondu riri ni angenda tondu gigikuo nikio igugua atiriri kibeke ngengetio ri kinebe bage akura kigete itho akine na nikio onaga mundu akiuga
wakoro ni ukubanga mbara ona no uri bangirwo andu acio moka kubura matithurukanagia atumia kana ciana gunzi icio mabura kanginya ciana na kugurira we wabanga gunzi ukibure mundu ri no nginya mundu ri arabangirwo mwari aria na ne reka ndikie kama rekia hau gwira atiriri tuthikiriria muno senator mundu egwetwo ona ta umuthiri no tukuthie ngurubani na turathie ngurubani tondo ndirigirwe gwatuika rika tinda kathikirinyaga na ni ngukorwo nke most Kamau na twikaga micemanio ya thayo ithuĩ twikaga micemanio ya thayo ona riria kuona micemanio ireko ku yake na renke atuta muri gutia andu mathia kumitoka ni ithuĩ itu ri ni ithuĩ no tukuthie na tuthie twike ya thayo no rende ngiura ngabana ni atiriri kira kiratumagetwo mucariti ri aretagwo mucariti ni undu tariu Kamau ria ciana citu cioragio cia Gen Z twathikire makiri ithathatu ndathire mathiko acio ndoruraga ndaririe ni amuonire koguo ubono ko ni youth makirinyaga ni atucaritire ndendire kwaria no gukorwo ni onire kwenda gukenio kama ure Kenya mbende ndirarikia ndungithie cukuru citu cia nasari ithukite gukiriria cia mbucia twamwitire baraga kamitiga kithomo senate agitiria ni bindi arekithire tu budget yageria kubaka bakarangi kuria kungi ciana cia cukuru ni irabeo curu ni ikabeo sai wathi obisi yake andu make wamurora mundu meyorite ta mitura ko manyuaga sai wa thainya na thai sai wa thai 10 no ciana citukirinyaga imwe ya mwanya ciana ici thinginywa nginya ikombe gyo curu kindu gigwika ate kune gutucariti thie barabara citu cia migonde-ini kune gutucariti wathi thibitari itu mwanake yaba arakwira bare murango-ini turatwaragia baro wa thibitari no gutuma ku wandu moke mari na meke PR dialysis ni bindi irokiri ithatu turatuithe utenda dialysis na tuna akira mambigo kogu mundu angito ni musariti ri ai ni ureto musariti tondu musariti na korwo ni ukuina cia thirikari turarega wine ri amba uturutire wira no ri mibango kubanga maandamano Kamau ndakwira uguo nawe umugi wa kuigana ni uronire giko kiu ona wote gutindo kijuria muno ni uramenyaga kiukuba kukira bangitwo na ni urona no ri andu ni moinginya itanda wini thank you Senator Kamau Murango nike kuri umuthi tondu wauga mutongoria wa discipline aroka Kirinyaga turathie ngurubani na ni ndiramureta tondu kuratwikire ndangioka ku na ngwira ka tondu ni ndinge aroka tondu kwatukire ndangioka ni ndirugire ni eguka weka atia tondu andu mamwe no nginya tumaririe ni aturite akenda guka ngurubani na ndirona na tondu ibinda ndikuo ni ibinda ni riega andu no maririo ri na umuthi ngurubani ni gukorera irona andu ingiri ni tukuthi kuni tatwariria andu mamwe tutikwa tukithina na ndeto ici irari cira ithuĩ tutingitindio baundu kuma undu amwe zatindanagira namo tukuthi kuni rukuna maundu mario ni kwario tuna kiama gya kwendikia DCP kuna maundu makwaria ni undu wandu na kogu nikio tukwa tukithii ngurubani na ndirera andu mangurubani mumire yake nguria kiuria hihi gikuiguka ta ndirakuhura no ndirakuhura Mheshimiwa Murango ni mwathie kwariria andu a ngurubani mwea muri na mutongoria wa DCP riu mwarikia kumariria ri ni maendeleo mariku mugutiga mwarikia kumariria maundu maria mekumwira ri mugutwara ku kama utoro ni njithe ku inoro twarikia kuri ni maendeleo ariku ngutiga ku inoro kama reke ngwire andu mathiaga kwaririo na reke ngwirire utonaga tuna andu tukimariria tuko tukiariria nginya thirikari tondu ndungiariria thirikari tariu unginjira State House ni ona ndingingira na ndingitikirio kundu kura ndingingira bururi uyu ni kundu gugwitwo Senate to ni kuthurito ori kuku ngindingiraga koguo njirere tungiariria thirikari ibote kuthondeka maundu ma Wanjiku tumaragaria tuku na tukariria Wanjiku na thirikari ikigua tariu maandamano acio ronaga magiko Kamau ndwite kurari kuo ureciria korwo ni ndu iratumire wa iguru wa mabange na gutina maendeleo aratigaga ni undu ni arenda kandeto imukinyire niketha andu mecirie ni mundu mwega mundu na ni mundu mwende muno koguo ni ithu tukuthi kwariria andu mangurubani tukiaragaria nginya thirikari na no turendie kiama gitu kia DCP na kiendagio kuria muthi kumariria kanua gatheri andu ri reke ngwire atirire kama andu ara guthagira mbia makiariria andu ni thirikari no te ithuĩ ithuĩ na guteke tuthia tukabe andu ona utikindo mwiranagira na guteke ndo twiranagira no gutiga mujuga andu tuthia tuthiga tunjuga andu thirikari tondu ni thiage kariria andu ri itiga ya mathondeka nake kana ndirona mixamani rega usitu Kamau akang'ethe tondu ni itanagwo ni urona makithina region ri ukona magito makathie
maratiga ni materathi kunjugo kana marathi kwero riria Kiambu kianyukira twika kiume ati Mount Kenya ri takuo mu Kiambu matiwe mu Kiambu thiini ni mu Kiambu ni ta kindu gya kubandikwo ngebuta ta namba plate ungecenjia ri tendo magoma makiunjugo ithuĩ tuthiaga gucokanĩrĩria andu Kamau na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũthine turenda guthii tukiraga andu atiriri andu arĩa angĩ nĩ kũnyitana maranyitana no ithuĩ tũrathiĩ tukigayũkanaga na reke ngwĩre Kamau gĩtũmi kĩrĩa ũrigwo tukĩigua andu merwo ni wacariti kana ni tukunio kĩigua ta kumararumo Kamau ngati ni urona mau angiakorire ngati na muthungu na akorwo na thirathi imwe tigarite arathaga mundu egwitwo mundu arathaga ngati no niki Kamau ndingikwira thiuteme mundu uri wa kamera na ndigakunengere kibanga no muteme ikimutema koguo ngienda wamba kuthengia indo iria itatumika kunjuga andu kana kuthinithia andu acio ni mutuna mukirima tondu ona riria andu metwo na gatumika mbeca nyingi muno iratumika na no nginya PS wa ruthia kiugiririo moya ucio ni undu wa sha na ndiguo kimithoma hapo riria gucimbaga magatheti kira kiratuma one magitumwo ona motiku marathi kwariria andu na nimo mabetwo indo cia uruti wa wira tariu nimo mabetwo mbia cia sha na chief no nimo mareka micemanio mingi nginya gutukira koguo ni ithu wira witu ri ni kuthie na kuonia andu mabeni kuria mari na tukimaira rora bana o tukiraga andu tuna kiama kia DCP o tukiraga andu kuna urumwe tondu ona Kambaraka ya thietwo ndugi ndoni andu mingi muno Kambaraka ne thiago na ndege nyingi muno gwatiro gwako cukuru cigana haya riu ri mwacimi wari no wagota kiama kianyu kia DCP tugutaraga ciama hana Njoroge wa Githĩnji tuona guku Gikuyu-ini kwina ciama kimwe 14 DCP hau ciama iragwete corona cina atongoria meho no acoka niwe kawega no wagweta ndeto cia mucemanio kuria Kabarak wa mheshimiwa President Ruto na mheshimiwa Gideon Moi wa kiama gia KANU Mugikuyu Mugikuyu arorete ko warora rucio rwa Mugikuyu kiotetirwe ha 2027 ndetigeti haraihu mheshimiwa Kamau wa Murago tondu ndirona inyuothe mwanĩire iboi gute iboi ongirora kuna United Opposition ne Kamau na twari ogoro wama tuna thina itu akirima wa kugeria gucokanĩrĩria andu no ngikorwo na ngite ire onaga kirithia ng'ondu ri ukorwo ageria gucokanĩrĩria ng'ondu wira wacio no gucingatiria gucienyagia uthengagia ngite wira wa DCP ni kuthengia ndi gucieta ngite ni wira DCP ni kuthengia aria megubarakorwo magitutawanya tukaguka bandu bamwe tondu ngirora kio kinene kiria kirekirwo Kamau nawe umundu wa kirima kuria kungiria mandu maracokanĩrĩrio kuna kio gia gututhengania tinywe DCP murai gatari ya andu tondu gathonu wa mucoba mheshimiwa wa Githunguri aranjira DCP muna kindu kiretwo entitlement ni murehura githuri murenda andu mamufuate kia hinya atiriri ni ithuĩ twaririe mathiko meicung'wa ni ithuĩ twaririe kamure kangwire undu umwe ya muriira gwere ime muthenya na mundu akienda kura mundu reke ngwire mundu angienda kugucambia na no uge no ugiragia Sara ndesa tiure mbura DCP itena kuna andu mena entitlement tari kuri andu menda gutuika na DCP na tutiari twitikire utongoria wake amana nginyongi kadi na mundu reke ngoro enaguo no magetio takuma riega ungirora raia ndiruga tenditu ungirora urakoretwo gugitwara no tondu urakiuga kuna mundu angarugire angatwena entitlement ugugiuka umio na kuria kuma undongoria urakwirire no nguthure kithi utongoria utikoretwo kuona ugicenjagio tariu no tugituike na ithu tuingirire nginya mbuge kithi gutiakoragwo kuna coffee caucus tariu kathoni kitu tutongoragia kwathire atugituike ona twe mutongoria koguo ni tutige kugaga atiriri mundu akienda kura ri ni ori atekwigwatia andu aria angi ugu niguo ndingiuga no thio twirie wega andu amoncio maragie mena ciama ciao ikibetini imwe ciendagio tucioe bandu bakuthondeka kiama kia DCP koguo ri reke ndikibone ndauma baundu Kamau tuna ndakia moya kurekia mweco njuge atiriri tutena entitlement uria tureka ni atiriri turera andu mothe moke kiama-ini no ndugoke na mashati umuthio Kalonzo Musyoka ri Martha Wangari wa Karua Eugene Wamalwa akina natembea na aria angiri maratwarana rigathi wa Gachagua ni undu ni marona kuna mundu arama kuna arumiriri mamurumireire ndurumagirirwo utena kindu nakyo gya kurumiriro Kamau ona tawe tene ria athuri mageri maze ng'ondu iria na kithita matiace mageri tari na kithita tikurumana ni kimenge ni gugitwa kundu kungi koguo ri wakorwo ni ukwenda urumirirwo ri no mutongoria ri onania
uno boti wa gutongoria kirima gukira Rigathi wa Gachagua no aikorwo andu mena Rigathi wa Gachagua njuri atiriri kithe mwaki uti boya kuria uri Kamau kuria kuna ndogo riwa aikorwo ra kiama giaku no we wiki na mutumia waku na theriti soguo ugucoka rumirirwo no na andu magacoka makambiria kwetha tondu kirima ni turwaga muno ito superiority battles ni rongo nyingi muno na ni uboro wama urona Gideon Moi araririo ni mundu agwetwo Ruto maraiguana nona tondu Gideon ni arete kione na kiama giake ri Ruto na kiama giake UDA no thirikari-ini Kirinyaga ri ona mundu ena kama gake kena andu magicagia andu atano ri no arenda gutuika principal ndangithikira mikarende na Rigathi wa Gachagua makoro makiaria na gwakinya bau andu makambiria kwaria miario ibo Rigathi wa Gachagua arumagirirwo na kiama giake arumirwo ni Kalonzo Musyoka tondu niwe ena andu thutha wake no cio ti undu wa gutinda tukiaririria muno no reke ngwire tukerekia biu mwashimwa saka reke ngwire mundu ni atuikaga mwega na ngumwira rigijine jikarita nake ni mwega no ni urona no igwa ngiuga atiriri ona nyoke ngibira thumu wayo ri arume mangi mitumenda ta musibi njukiri ya thondeka uki na mathina reka ona guo ri iri bagona mwaki na ndogo nithwe ni kuturare gatani ndugamite bau nani tigunde muthure kiama-ini ngiuga tutigwitikira Rigathi akorwo akiribwo na mwaki na ndogo na nikio igwe twakira uguo igwa ngenda kwari guo ndenda kwari aba wakorwo ni urenda gwa kiama-ini uka na ndugo kiuga urenda gutika position iriku igwe tutingiganira kiama-ini in fact tutirenda kiamate gikoro SGS siasa-ini angawe siasa-ini turenda andu mate siasa-ini niketha makaiganania andu mothe asante thegi muno mwashimwa reka tukinye hau nondu wa matha wacoka Kirinyaga ngeithaniria muno umuthe wajira mukoro ngurubani mageithia muno na andu mangurubani inyuothe muke ngurubani tusire cia mucie tumenye cia kumeria na cia gutua asante thegio na wachira wega mwashimiwa asante sana tuma na Senator Kamau wa Murago kuma county ya Kirinyaga twambe tuikirio hanini tu nigetha ngicokererie tukorana wajiko wa Njoki kuma Milescope Ventures Limited na ukioke atwire atiriri ngundu njagari radio agicigura ko Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo